Gatho nyingi muno makiria mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV tukaigua tutikite muno makiria niwe gukorwo nyitanire na ithue miaraho ino ya umuthi thiini wa mohoro gitao umuthi uyu ari gatatu ga kiumia tariki ni 21 mweri ni wa mugira njara twagiuka niguo tukimenya uria bururi uragitindia muthenya wa umuthi ngikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na turagiteithania na Nyambura wa Musha mutwathiriri na njira ya ciiko twambiririe mohoro maitu na onjoria thoko-ini ya Kamwangi gicigo-ini kia mbunge kia Gatundu ya rugongo riu no hathara maratara thutha wa thoko yao kurara ikimomorwo ni nyanake iria irerikana irethaite na mabanga na miti undumwe na macembe. Onjoria maugite ona thengia ya kururungana muthenya wa ira na gutetia wendi wa thirikari gwaka thoko njeru kihoto kiao gitinathingatwo. Mwandiki witu Mathew Ndung'u ni anyitanire na amwe a onjoria thoko-ini no ya Kamwangi na niwe tugukorwo tukinyitanira nake kwa ihinda riri tukiigue mateta ma onjoria ya Mathew Ndung'u okorwo ni urakijigua mwanya na taguo wakorwo gitarĩria ni ma thoko ino ya Kamwangi iraire kimomorwo uratuika kuma mathaini ma thaa mugwanja hari na nyanake ciyumiririe guku na macembe o undu umwe na matinga matarakurikana ni mariku marikia kumomora thoko ino na kwa ihinda riri ihana kiberi na undu uyu ukite o mathaa manini tu thutha wa aikari na onjoria thoko-ini ino kururungana muthenya wa ira oginyagia wabici-ini ya munini wa county commissioner gicigo-ini giki kia mbunge gia Gatundu ya rugongo magitetia wendi wa thirikari wa kwenda gwaka thoko njeru ya ciringi mirioni 380. Nditikiria kwa ihinda ri nyitanire na onjoria thoko-ini ino matutaririe ni hathara iriku mathiete kumana na umomori uria ukihanikire utuko wa umuthi. Ambiriria na ritwa riaku twire uthiete hathara yana atia? Amaritwa makwa njitagwo Sara Mubika Hero mwonjoria wa Kamwangi market nituthiete hathara nene muno na andu aingi ona ni mathiete hathara itaramenyekana tondu muthenya wa ira ni kurare na maandamano the traders a guku Kamwangi ni marandamanire nginya kwa DO gutetia waki wa thoko eno which ni yakitwo ni kabogo na we were comfortable nayo no tukona thi gutiagiriire moke mamutumomorere thoko eno make ngihwelazi ya gatukuyo matire marikia 3 years are almost over matari maturikiria thoko eyo yagakoyo ni maramo traders yagakoe makorwo mehatikaine na ithuĩ amwe no monjorithagia gakoe tukoria na rikoro marikia gatukuyo macoke marikia gakoe then moerere Kamwangi tutingire na pingamizi ona tutingira hura undu ucio no gutire hindi ungirira mundu iguru whereas ona gatagati ndari arona tutire kindu tuonete tutionete waki ucio wa gatukuyo ukirika nigetha twitikira kumomorerwo Kamwangi ni turakarire muno kwi atumia nginya makorapsire makora indo ciao maroete runira magaita soko no all of a sudden gutire kindu mangioya tukaigua makete muno ne thirikari ino twathurire na tukerira muno rwimbo ruria twainite tugokira tene tukiugaga pesa mfukoni si pesa mfukoni hii hata ni kutoa chenye tulikuwa nacho kwa mfuko wanatupora wanatupa nje tuli arakaru muno na tukaigua tukimakio ne thirikari ino tukaigua tukora twathikiririo thoko ino ya berugame twambe turekerio Kamwangi na gakoe. Thank you ma'am na pole sana jitikiria nyitanire na mwonjoria ungi atutaririe hi muthiete hathara hana atia utuku wa umuthi kumana na momori amaritwa ni James Nginya mwonjoria wa thoko ino ya Kamwangi. Hathara iria ithietwo ni hathara ya mamilioni ma mbia tondu ithuĩ turaragia mirigo itu guku thoko ino to thoko iria turari nayo iria twakiirwo ni gavana Kabogo irari thoko comfortable thoko irari na security thoko irari na maundu mothe anikio ithuĩ turaandamanite na tukahoya turekerio thoko ya kundu gugwitwo Gatukuyu turekerio thoko ya kundu gugwitwo Gakoe tondu tutirona umithio kuma thoko icio kuma riria cia momorirwo no thina turaria ni kuri andu mahingire mawira ni kuri andu mambetie gutahwo nyundu wa mathire ni undu wa kinyaririko kiria twikiritwo riu giki ni kinyaririko kingi twekirwo guku thoko ya Kamwangi tutaririe atiri utanehera thoko no kwa ihinda riri hana kiberi na gutiri undu ugonjoria wothe ungitwarithio na mbere ni mugwitikiria waki wa thoko njeru guku ithuĩ tutire rendi kwehera thoko-ini ino tondu thoko ino itu iyo niyo tui tondu tutingirehe hatikaine guka kwara barabara kuria ngari iragerera koguo gutire handu ithuĩ tungiuga ati ni tukuma thoko ino na tutire rendi anikio turari na maandamano muthenya wa ira tugitetia umomori wa thoko. Thank you jitikiria nyitanire na MCA wa itura riri wa hau kabere itagwo wa Muthua atutaririe hi maoni maku megie umomori wa thoko ino utuku wa gukia umuthi ni mariko. Nyuma guku mathaa macio motuku to ne hurirwo thimu na ndoka na ndagikora already ni mamomorete na thigari ni nyingi muno guku kumana anake ange matekumenyekaga ni amaima na miti
na ngĩmabanga nĩgetha maiguohia andũ arĩa magĩkorwo marĩ gũkũ no ngana na ũthũrimi waku mweshimiwa no uge onjoria nĩ mathiĩte hathara nene ya mamirioni ma mbeca ta ũrĩa maratarĩria. Reke tuge andũ arĩa mathiĩte hathara tondũ indo ciao iraraga thoko na matinakorwo meheria na gũgĩũki na irakora mũthenya wa thoko kuguo na andũ arĩa makĩoyaga indo makĩoyaga mũthenya ũngĩ nĩgetha matware thoko iria ingĩ marathiĩ. Koguo nĩ kuga indo iria iraire gũkũ nĩ indo ithũkangĩtio iria ingĩ ciagĩũka ciakĩiywo na maũndũ macio nĩ maũndũ marehete hathara nene mũno kũrĩ onjoria gũkũ na nĩ mũtino mũnene mũno atĩ no thirikari yathurirwo ĩkĩragwo nĩ bottom up na bottom up ĩrĩa tũrona nĩ ya gũthũkangia indo cia mũingĩ bottom up ĩrĩa tũrona nĩ ya gũthũkangia maũndũ marĩa mangĩteithia mũingĩ. Thank you. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana thoko-inĩ ĩno ya Kamwangi ũmũmũri ũrairio ũkĩhanĩka ũtukũ wa ũmũthĩ awagũkĩa ũmũthĩ na onjoria marauga mathiĩte hathara ya mamirioni ma mbeca na kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ onjoria othe mangĩtabania kumana na gũkorwo thoko ĩno ĩhana kĩberi. Tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti ĩno nĩ tũkwenjera makĩria nĩ tũkwaranĩria na atongoria tũkwaranĩria na onjoria makĩria o ũndũ ũmwe na gũthiũrũrũka gũkũ Kamwangi tũkĩone maũndũ mahana atĩa nĩguo tũharĩrĩrie mwĩroreri witũ wa Kameme TV riboti nginyanĩru ũhoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kinyamũkĩra imwe kwa imwe kuma gũkũ thoko-inĩ ya Kamwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Makiria Mathew Ndung'u wa Mbũgua tũgakĩhoka mateta ma onjoria acio nĩ megũkorwo magĩkinyĩra thirikari. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ mambura ma gũkũngũĩra mũthenya wa macani kwa ihinda rĩrĩ marathiĩ na mbere itinga-inĩ rĩa macani rĩa Gacarage kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa maragĩtongorio nĩ bodi ya cai gũkũ bũrũri-inĩ. Ndenda tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩthikĩrĩrie marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mambura maya. Let us ensure that the future remains not just green, but also just. And as our CS is constantly informing us, to sustain the future as digital, diversified, as well as dignified. So my last point I wish to make is, because it's my first time to be in Murang'a in this sector, is to say how beautiful this place is. And I would hope that I'll be able to visit many other places like this and continue to enjoy the beautiful environment that I saw as I drove through this morning. So for all of us, me included, let's have a happy International Day, but more importantly, let's sustain a long-living, prosperous tea industry. Thank you all. Thank you, Chairman. Chief guest, within tea catchments, you will also find other crops, and we have a collaboration partner within the government institution that has come all the way to celebrate with us. I just want him to come and say jambo before you come to speak. Dr. Denyeru, who is the Director General of Agriculture and Food Authority, please say jambo. Waziri wa Kilimo na Mifugo, wageni wote, itifaki zote zikizatiwa, habari za dhuhuri. Najua nimefanywa introduction, mimi mtu wa chakula. I deal with food, macadamia, maharagwe, mchele na vitu vingi. But I'm here also because in the ministry I coordinate the value chains, the 9 key agricultural value chains, I work on them. And one of these value chains is tea. Allow me, Waziri, to just say 1 or 2 things in about 2 minutes about tea. When we set the targets for these 9 value chains, on tea, we had 3 key targets, Waziri. One of these is to grow the value-added exports from 20 million
to about 203 million. That is growing the value added on tea by 10 times. Mengi yamezungumza kuhusu Gacharage and how well you're doing. So what is your contribution in terms of adding this tenfold? That's your challenge this afternoon. The second one is again increasing the value of exports, total value of exports, because when we started this on tea, we were on 32 billion. As at last year, tea was about 180 billion. The target is to get to 272. Therefore, as individual tea factories, what is your contribution on this? Lastly, ya mwisho kabisa waziri ni kwamba the last target is to increase what goes to the farmer, the smallholder farmer. Set the base again when we started on this, it was 59. The target by 2027 is to be at 90 shillings. Waziri, najua umefanya kazi mingi kuhusu kahawa, unajua mahali tuko, na unajua vile utawafanyia pia wafike hapo. Asante. Thank you very much, DG. And now, Chief Guest, I want to hand over the protocols to Evans Gisharo, who is the representative of the DCC, to take over and invite the last speakers. Welcome, DCC. Mgeni wetu wa heshima siku ya leo, Bwana CS, Bwana Honorable Mutahi Kagwe, CS for Livestock, Agriculture and Livestock, the representative of High Commission of Pakistan, Madam Adela Yunis, the area MP, Joseph Munyoro, and the other local leaders, the chairman of Tea Board of Kenya, and the team, the chairman of KTDA and his team, na wakulima wote wa majani chai wa Gacharage, hamjabu. Hamjabu tena. Yangu ni machache sana kwa sababu leo tuko na mgeni wa heshima ambaye ni waziri wetu wa kilimo. Lakini nimepewa kazi kidogo, kwanza ni alike watu kadhaa including our MP. Macio ni mabura ma gukungwira muthi wa cai maria maragitwarithio na mbere mwena wa Gacharage kaunti-ini ya Murang'a, na kuria kihiri kia andu magikinyitie ukungwiri-ini uyu ari hamwe na bodi ya cai undumwe na gukihumbo riri ni minister wa urimi niwe Mutahi wa Kagwe. Iyo ni imwe ya riboti iria tugukorwo tugikuhinyiria mohoro-ini maitu maria mekurumirira. Tugithii na mbere, thirikari ni irekereirie muigana wa ciringi bilioni 22 mbeca cia mahuthiro ma arutwo thukuru-ini cia muthingi undumwe na secondary cia tamu ya keri. Kuringana na ndumiriri kuma kuri Ministry ya Githomo, muigana wa ciringi bilioni 1.3 nicio igairwo thukuru cia muthingi, ciringi bilioni 8.9 kuri thukuru cia day cia JSS, na cio ciringi milioni 118.4 kuri thukuru cia JSS cia arutwo aria mari na mawathe, na ciringi bilioni 11.6 kuri thukuru cia secondary. Nayo family imwe kuma kaunti-ini ya Kirinyaga riu iraikara na wagagu thutha wa muthuri wa family no kura na njira iri na kiriga thiko nini thutha wake ari Moyale kaunti-ini ya Marsabit akihujia. Kuringana na andu a family yake John Kenyua Murango anyitirwo migwate ni andu matoekaine tariki 24 mweri-ini wa gatatu, na ona thutha wa kuhura riboti mweri umwe thutha ucio ndari aronekana. Kanitha-ini wa SDA Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo andu a family na etikia macemanitie niguo gutabania maoya ma mwanya kuma na kura na njira iri na kiriga kwa muhunjia umwe wa kanitha uyu. Kuringana na mutumia wa Kenyua Lilian Wangeci, muthuri we anyitirwo migwate ni andu matoekaine mwena wa Moyale mweri umwe muhituku, na thutha wa gwethana nake ndari aroneka. Ararikirie kuthoma 2024
kuma rĩrĩa Kibaki augire gĩthomo nĩ kĩa bure agĩcoka primary class 7 na 8 206 na akĩambĩrĩria wĩra wake on 10th March nĩrĩo athire Kate na kuma Thursday ya 24 March ũtukũ kinya ũmũthĩ ndarĩ aroneka. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte kĩriga kĩnene kuona atĩ andũ arĩa maikaranagia nake nĩo mahũrire thimũ makiuga atĩ mũhunjia ũyũ ndaroneka, ũndũ ũrĩa ũrehete kĩgirĩko kĩnene kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Mũthĩ nĩ ahũrirwo kwĩ borithi Kate, neighbor wake nĩ aiguire ũhoro ũcio thaa 8 icio cia ũtukũ na agĩtuĩka ũmwe wa kwandĩka thĩinĩ wa OB, na mũthigari ũmwe kũu mũrata wake nĩ andĩkire ũhoro ũcio. Tũmenyithĩtie DCI, tũkamenyithia intelligence, tukamenyithia nginya national level ya security ya bũrũri ũyũ, no nĩ maragĩtwĩra twarie na athuri a kũu nĩ twarĩtie nao magatwĩra matiramuona, matiũĩ kũrĩa arĩ, no tũtikwĩte ngoro. Rĩu nĩ makaire honge cia ũgitĩri mwena ũyũ kũmateithĩria harĩ gwethana mwana wao ũrĩa maugĩte atĩ nĩ atigĩte bamĩrĩ na kĩgirĩko kĩnene kĩa ngoro, meciria oro hamwe na mwĩrĩ, kuona atĩ no ciiranĩro maraheo nĩ maabitha thirikari ciĩgiĩ gwethana nake. Nĩ njaragia na DCI wa Moyale akanjĩra no marageria, na nĩ ngĩũria thirikari tondũ mena hinya wa gũtũteithia mandeithĩrĩrie kũnjathithia mũthuri wakwa, tondũ ona ciana iratinda ikĩnjũria kama ndadi amepatikana kila o mũthenya, koguo nĩ ndĩngĩhoya tondũ nĩ njũĩ mwĩna hinya hata social media, please mandeithie kwetha mũthuri wakwa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. Tugakihoka muthuri ucio ni egũkorwo akionekana thutha wa mĩaka mĩingĩ ya gũtangĩka gwetha motungata ma ũrigiti. Rĩu aikari a itũra rĩa Juja Farm kuma kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ na ũndũ wa gũkũngũĩra thutha wa thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 3 itanyĩtwo gũkorwo ĩgĩakwo, na waki ũyũ wanĩrĩirwo nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi. Thutha wa mĩaka mĩingĩ ya gũtangĩka gwetha motungata ma ũrigiti, rĩu aikari a itũra rĩa Juja Farm kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ na ũndũ wa gũkenerera wona thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 3 warĩka gwakwo itũra-inĩ rĩu, ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 60. Waki wa thibitarĩ ũyũ wanĩrĩirwo nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi akiuga nĩ ũkũhũthia na kwambatĩria ikĩro cia motungata ma ũrigiti mwena ũyũ, atumia rĩu makĩambia kũherwo ciana gũkũ, na motungata ma gũthĩnjana makĩambĩrĩria wona yarĩka. Wona twathondeka thibitarĩ ona nĩ tũrambĩrĩria kandarathi nĩ heane, wona tuoka twambĩrĩria hau twena itanda 26 cia atumia cia maternity, twena itanda 16 cia arũme, twena itanda 10 cia ciana, twina laboratory na theater haha Juja Farm. Wamatangi na ũrĩa warĩtie akĩheana mbembe cia kũhanda na bataraitha na mĩũngũrwa ya makorobia mwena ũyũ, augĩte thibitarĩ mwerũ mwena ũyũ nĩ ũkũnyihia mũhatĩkano mathibitarĩ-inĩ ma Thika, Gacororo na Ruiru, na kũnyihanyihia ng'endo iria aikari a gũkũ makoretwo magĩthiĩ gwetha motungata ma mwanya. Angĩkorwo nĩ gũthiĩ Gacororo kana kũndũ kũrĩa kũngĩ no ũtwarirwo nĩ mũrimũ mũnene hihi wa kansa, na Ngai amũtũteithie tũtikarware kansa, kana tiguo andũ aitũ maũndũ maya mangĩ mothe nĩ tũthondekete. Hamwe na thibitarĩ itũra rĩa Juja Farm nĩ rĩkũgunĩka na thitĩnji ya kĩrĩu na thoko ya mirioni 50 itemi-inĩ rĩa kũhũthia ũkui na wonjoria itũra-inĩ rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na gũkũra makĩria kumana na ũingĩ wa andũ mwena ũyũ. Tũrathondeka stage njega ya kĩrĩu ina matawa ma solar ya 24/7. Njoke ndĩmĩkĩre tũtuka tũrĩa twĩtagwo modern stalls, njĩkĩre tũtuka kamwe 60. Nĩ ũthii wa na mbere ũkenereirwo nĩ mũingĩ hamwe na atongoria matũra mwena ũyũ, makĩhoka mũtũrĩre wao nĩ ũkũhũtha makĩria na ũgima wa mwĩrĩ kũgacĩrithio. Cukuru, mathibitarĩ, mabarabara na maũndũ ma endeleo maingĩ mũno atwĩrĩra. Nĩ tũkenete mũno nĩ gavana Wamatangi
nĩ tondũ nĩ atũronjera barabara ya Juja Farm nĩ tũkoretwo tũmĩetereire gwa kahinda kanene mũno. University ya Mount Kenya nĩ wĩkĩranĩire ngirimiti itiganĩte cia kĩmathomo kana kĩwatho na honge itiganĩte kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ngirimiti ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria arutwo arĩa marathomera watho thĩinĩ wa university ĩyo kũheo mathomo ma gwetha kĩhonia kĩa macira nja wa magoti. Itanya rĩa mũbango ũyũ nĩ kwandandũra gĩthomo kĩrĩa arutwo makoretwo makĩamũkĩra thutha wa Akenya aingĩ kũiyũkia njĩra cia kũiguithanĩria nja wa magoti rĩrĩa kwaumĩra ndũgamano. African Free Trade Area is sensitizing Africans on the need to trade among ourselves, to invest among ourselves, and to resolve disputes among ourselves. And that is like something that may help in the future. So I want to stop by suggesting to you that there is a great future for another generation of lawyers to take international investment disputes to the next level. And that will be your challenge. These two institutions with CIDLAW today marks a significant milestone. This partnership stands out among the center's achievement as it introduces a unique training dimension. The training envisioned under the MOU will offer an international and cross-boundary perspective. We want to bring in younger arbitrators, we want to bring in younger defense or litigation counsel. And it was a deliberate policy of Professor Githu to have the local counsel take part in these arbitration matters. And not only that, but also as an arbitrators. And that is where we have our friend, Swithin, who has sat in a matter where Kenya did prevail. We believe this collaboration reflects what Africa needs more of: structured cooperation, a commitment to excellence, and an unrelenting belief that you, young professionals, deserve access to the best the world has to offer. Because we are here for the future, we are here for the young members of our profession. I will say to you that you represent that dream, and when I stand here as CIR Branch Kenya Chair, and as we sign this MOU, and I promised your Vice Chancellor this morning that when we sign this MOU, we are going to have a working plan that is going to ensure that within the next 6 months, you actually twetekerie tukorwo tukikirira gaturumo mohoro maito ma miaraho ino ni tugukorwo tugithi na mbere na gukwenjera mohoro mangi maingi maria tugukorwo tugikuhinyiria wona cihanda thaa imwe thiini wa mohoro matura-ini na gugutamburukiria mangi wona cihanda thaa ithatu thiini wa mutamburuko wa mohoro. Kwa ihinda riri mwaro uyu gukorwo ngiunengereria Ng'ang'a wa Nyoks thiini wa tabarira ya mwigariko wa mathako. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.